Kereria ikereka ritũ rĩa mũico twĩna Mheshimiwa Jeremiah Kioni na Wakiri Ndegwa Njiru hena andũ mũno na no nyende gwĩta mbeũ njĩthĩ mũthenya wa rũciũ twagĩkorwo twĩna arutani acio a university Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ na Ndagĩtarĩ David Kavata na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũgĩ wa kĩrĩu na kaũndũ kamwe tondũ nĩnyonaga andũ makĩandĩka mũno thĩinĩ wa ng'enda kũrĩa andũ nyonaga tũgokĩra no ũrumanire no wega no ũmenye nacio itigĩkũhe ngima nĩtũkarora thĩ ya andũ birioni mũgwanja andũ arĩa mena internet nĩ kĩndũ thimũ nĩ kĩandũ birioni 5 andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa internet nĩ birioni 4 ambaye ng'enda itiganĩte nĩ kĩndũ 3.5 billion Facebook ikigucia nĩ 2.6 billion YouTube nĩ kĩndũ 1.9 ĩyo nĩyo ndũnyũ tũgakorwo tũkĩrora nĩ atĩa ũngĩka ũhoro wĩgiĩ internet na gũthondeka indo ũgĩ wa kĩrĩu mabũrũri marĩa mangĩ kũrathiĩ atĩa rĩu nĩ kwarĩkia kũhingwo nĩ atĩa ũngĩka macio nĩyo tũreta startup nation nĩyo tũgakorwo tũkĩrora mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Mheshimiwa ũtanoka kũrĩkĩria BBI tondũ he kaũndũ kau ndakorwo ndahutia twanaria mũno maũndũ macio ũhoro wĩgiĩ institutions icio cia Highland gũtũmĩka na kaĩ kaũndũ tũraciraga na andũ ngauga atĩrĩ we mũndũ ũrĩa ũkenda kura cia kĩrĩma-rĩ nĩ tũkenda atwarwo hihi ta university ĩmwe atwarĩrie kũu atwarĩrie handũ hatarĩ na hũĩ na wabibi na atwarĩrie wega na ti mũndũ ũmwe nĩ maikare hau ndũrĩ na arũmĩrĩri aku tũhote gũcunga meciria maku atĩ gĩtaro gĩkĩ ũhoro wĩgiĩ Kemri gũtũraga kwĩna ciana rĩu nĩ ĩrakwo twĩna Kemri twĩna university ici icio ũragweta tarĩu ndaneyũria tarĩu ta gavana na mũrata wakwa Nyoro no nyende kũmenya kana ona Kabogo ũrĩa warĩ ho kana ona Waititũ kana arĩ acera Jomo Kenyatta University is a premier university ya agriculture na technology ndamũigua hihi athiĩte gũcera kuonania atĩa gũthiaga na mbere wakorwo ta kũrĩa gwitũ mũthuri ti mwarimũ Kahiga gũcera kũrĩa Kimathi University wakorwo ta Mwangi wa Iria hihi gũcera kũrĩa Mũrang'a hihi ta Kĩrĩnyaga gũcia Kĩrĩnyaga na Igũrũ devolution conference yagayoketwo ku ndiũ kana hihi nake governor arĩa acera kũu ona kana ũrĩa ũrarĩ ho nĩ tũbatiĩ kũgĩa na conversation iyo ya economic liberation na meciria makwa ngoragwo ngĩciria atĩ bũrũri ũyũ nĩguo wĩtindĩtie wa Mount Kenya to gũikia kura atĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga nĩ ũreigania na kũringana na thĩ ũrĩa arathiĩ Mheshimiwa ĩyo nĩ conversation ĩngĩkorwo ĩrĩ njega ndĩrakwĩra ndĩritũ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩmwe tũrateithĩka nĩ maũndũ maya tondũ gũtirĩ every cloud ĩragwo nĩrĩ silver lining kĩndũ kĩmwe kĩratũteithia na covid ĩno rĩ nĩ kũnyihia mahinda mainegene tondũ o ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria rĩ andũ nĩ mambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ tũgathurang'ania nĩkĩ hau hangĩ tũroĩ kũthurang'ania nĩ tondũ wa irumi na kũrũgarũga rĩu hakũrũgarũga nĩ hathirire tũgagũthura nĩkĩ mũndũ agathurwo nĩ gũikara metha-inĩ ĩyo erorerwo nĩ andũ ta rĩu andũ nĩ ndona andũ a Juja merwo meke campaign through social media nĩ tondũ covid ndĩretĩkĩria mĩtandao ũikare harĩa wĩre andũ ũratũtwara kuma harĩa tũrĩ na hau nĩho gakorwo ũkĩigua atĩrĩrĩ meciria maya matiratũteithia maya makuga macio ũraigua makĩgwetwo nĩ Ndegwa Njiru matirĩ handũ maratũtwara tondũ ndikwenda gũcoka na hau no nĩndakuga atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ marekwo nĩ thirikari ndagĩka ĩno marĩa magire gũkorwo manyitanĩirwo nĩ university na nĩ wagweta university na nĩ njũĩ governor wa Laikipia nĩ manyitanĩra na Kimathi University na magĩa na gatukutuku Nyahururu karetwo BJ50 BJ50 kariho na nĩ karathiĩ na gagacoka na karaheo registration ya na tamenya number plates iraheanwo nĩ thirikari ya Kenya ti namba cia gwĩka atĩ koguo nĩ nyamũ recognized nĩ thirikari ya Kenya atĩ Nyahururu nĩ tũra manufacture ngari atĩ Njogu nĩ arathondeka ngari Nyahururu ũndũ ta ũcio ũnyitanĩirwo nĩ governor tondũ nĩ Njogu na agateithĩrĩrio nĩ governor wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi na makanyitana na Kimathi University ya Professor Ndirangu na arĩa angĩ na no Kimathi University marendia chips cia computer nĩguo tũtwĩtaga maretia chitu chips tukan twa computers makendia nginya Japan ĩrĩa tũrage twendagĩria thimũ na no marĩ na nyamũ ĩretagwo ventilator nginya ventilator korwo nĩ rĩrĩa maranyitĩrĩrwo nĩ thirikari mangĩrĩ na ventilator iria hũthĩrwo ICU kũhe andũ oxygen maga oxygen ya covid manyitanĩire Laikipia na Kimathi
koguo uguo ragweta ri ni kuria tukwenda guthie tondu kuu no kuo kuriteithia ciana citu Kimathi ona no yari mbere kwamba guthondeka masks iria ithiari na igithondekwo nyingi muno na magikorwo nginya moete andu constituencies cire kuu no turathomithirie nao ciana retha kozi ya retha ndaragwa itekitwo kundu koguo maundu macio ri uragweta ri nimo magukorwo mari metha-ini yoteti na kuria turathie na nikio ndenda kuga atiriri tariu haha ri na no turiona ri ni njui ni ukaria ndeto ici rucio ri andu aitu ri biacara citu tondu ratwira tutikarore 36% ya kura citu ri biacara citu cia andu amatatu ri iraninwo ni tondu wake ni andu tugatuika twina thirikari no andu na guku rungu ri ona tariu ndaika umuthi ndiritu ri Royal Media nire directors no maundu maria tweka haha mathaa meri ri ni maria we watuteithia gwika watwerekeria mwena uyu watwerekeria mwena uyu watugiria hau koguo ona twina thirikari ri kuri andu mena guku rungu mari kuo matarateithia biacara citu imwe ni teno ya matatu ya andu a matatu marenderio ngari ciao ni insurance companies umuthi na njira warora ukona ino ni cartel ya kunina mugikuyu transport industry cia rori irugamite bururi wothe ni tondu wake muthimire wa maguru andu aria mathimaga kuguru haria makagarura ati ngari ina kuguru kunene irakua kamurigo kanini ukira ngari ina kaguru kanini we wagurite ngari rori ugatuika wa kutuikaga o wathie road block ni we bridge no akiririe ni ukiritie ukahurwo 100 mana wahurwo magana maita meriri na rori gido umirio andu aria itumaumiritio wira-ini wa matatu na transport industry na ninde tugucioya na tucitware mbere na twina watho twina guo bunge ni gwenda origita uria turaiga wa kuga ati insurance ici tutie guciga uria turaciga ri ni kuga atiriri mwario witu o haria twambiriirie 1960 1920 wiathi na ithaka ici ni ithaka citu rori na matatu ithaka citu ici ithaka citu na no nginya tucimenyere no thamaki witu koguo mundu guthie kumagara hau guthie kuga ati ni arathie gucaria gite kia deputy na ndaramenya kiria watu andu aya wamanengerau thank you taruga ma hau tone njundo uko wina ndagika imwe tukiuga horo na ningwendete kugia atiriri tax break ya gwetwo tarora undu wekirwo ni Kibaki na Uhuru ni utitera munene na no tukwenda guthie na thirikari na mbere tondu tukwenda mbeca ciikirwo mihuko riu ya andu ira kaundu kanini gekirwo ni Kibaki ga kweheria tax ya boda boda kweheria tax iguru ya kibikibi ya nduthi ciru ciandikite 1.4 million people na ni makoragwo magihiurania ciringi bilioni 1 muthenya o kwehererio tax break kana kuheo tax relief ino yaheano tax break ni BBI ni mundu gwitwo Uhuru na Raila ri ya miaka 7 ri tukinina miaka 7 ta wiurie ni andu aigana ma ukorwo mandikitwo mawira bururi uyu meandikite bururi uyu gukorwo kurite na njira iriku mundu agicoka kuga BBI ni njega ti njega ri ni mundu thurite mwana wake biu thank you njoni turiaria muno maundu macio wagweta na maundu maya ni tugakorwo tukirora ona muthenya wa rucio no tareke ngurio Wakiri atiriri ndikugeria ku understand mundu ura BBI akiuga atiriri ati 15% itionekaga asif ndoi kwina covid ndonaga mbeca iria trilioni iria America eikitie iri stimulus ni undu wa biacara nacio ni ithukite tondu wa covid ngeuria atiriri niki kiatuma andu mahure ati kuria gwaku tariu wodi yaku itagwo ate yakwa itagwa Njuki-ini itongoragio ni muthiru witagwa Fred Bundi na kwanyu kwanagia mbara nene muno cia governor na MC muno ati undu umwe BBI iroka gwikania atiriri MC ucio ndarabatara guturia governor maru tondu ena kigina giake either 20-30 million mbeca ici ikeherio from hindi ya muthuriti Mwai wa Kibaki cia igana kwa igana yuka hindi ya muthuriti Uhuru wa Kenyatta president 85% yucukite 65%. Andu mararega niki amwe ati 65% yes itigwo national to tarugira rigwo atiriri iratigwo cia kibara ni cia kwa ciothe tau ndona president akite kilomita 7,000 hari miaka ori iratigwo ciake iratigwo atiriri mundu urarega mbeca ithie kuria matura-ini kuri MCA wako wetagwo engineer wa Rutere ndu tukona MCA engineer engineer wa mai yoguo ndio wanyu uria tondu no wega kwira andu wako gwite cia bata igire mubatie guthura governor uria mugathura MC uria mugathura no horo wa MP uria murathura MC wa gwakwa ari masters
nĩ wakiona bare no iha resources iciuke nderagwo ati bare rari ya senate na jo mheshimiwa no twire turateire bilioni 50 o mwaka ni undu wa formula na itherũ rĩrĩa rĩarĩ kuo. Andũ aya marauga mbeca itigwo thĩinĩ wa national government ndĩritura na nginya twaria ũhoro wa matondo kĩboto kiunago ta mũgete. Marauga mbeca citigwo tondũ nĩ marecira nĩ makathondeka thirikari magakora kĩndũ gĩa kuiya. That is the bottom line. Ni uri maramenya wona twaruta 65% ri yes. No kiye cia jeshi kada cia matengia turauga atiriri ni kio gitigwo nakio 35%. Let's assume 65%. Nyingi muno gwitu no maiye mangĩ turauga mbeca 35% ici turauga ro wacio ni riri turauga 35% ni mbeca iria cira irathi thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ngirigaca tondu ngirigaca ni kĩndũ devolved. 35% ni ile turauga iko thĩinĩ wa health tondu health ni kĩndũ devolved. Turenda kuga atiriri magavana maitu maria makathurwa after 2022 ni magakorwo na mbia njega after yes kugo to nginya ni magakorwo na mbeca nyingi cia ku expand ngirigaca itu nyamu ira twitaga agri business ko turenda kuga atiriri magavana aria magakorwo mari agavana ega na ni makabota ku manage bia ciao 35%. Turenda kuga county iria igakorwo ibotete ku manage mbeca ciao wega county ici ni gutonga ikambiria gutonga. Nere twambirie kwaria boro wa gutonga mundu agitwa Nderitu bena concept imwe ta irenda uga ati nembitũkane mabinda itagakorwo ina value thĩinĩ wa concept icio. Koguo turenda kuga atiriri andu aria mararegana na BBI marenda kwendia concept yo thĩinĩ athi andu mathina mbere na guthina. For example tungiuga 35% twacitwara kundu gwitagwa Tana River County mathi babote gukuria mbembe thĩinĩ wa Ngala na Kulalu bara turaguraga mutu wa mbembe ciringi 150 mutu ucio kaguraga ciringi 100. Koguo mwanake mutumia muiretu na muthuri ni abota gu save 50 shillings ciake cia iria arari akagura mutu wa 50 agura ciringi 100 niki ni undu wa initiative iria yekirirwe thĩinĩ wa ngirigaca kuthi gukuria mbembe. Koguo mundu uyu ri angibota gu save 50 shillings ciake ni ekubota nginya kwambiria biathara ya iria yake na ambiria biathara yo ni ekuthia akorerie kindu gitagwa tax holiday. Mundu agitwa Nderitu turenda kuga yanagiria kayo niguo ko yaugire turauga 75 turauga thĩinĩ wa 70 constituencies iria irabeanwa turenda kuga 26 ni 26 mheshimiwa 35 iroka thĩinĩ wa Mount Kenya region na nikio rona andu makiambire kunegana mundu agitwa Chebukati akiuga ati we na power ya kunenganĩria constituencies ena power abeto nuna ni ithuĩ Kenyans ni turenda kuga ni tuguthondeka these constituencies thĩinĩ wa gatiba. Chebukati is a creation of the constitution and he cannot be greater than the constitution that has created him. In any case Chebukati ndenda kwa kithogo nigetha wigwe ungithio thome article 2 clause 3 irauga atiriri the validity of this constitution cannot be questioned in any court of law. Wona twa amend gatiba gaka gaitu na 70 constituency ikiro thĩinĩ wa gatiba igutwika part and parcel of the constitution na ndigitwika challenged no kuratuika ni gucharijo ni rwaki bai kuona uria mihaka igayagwo atiriri ndatiga nyongerera hau Wakiri yes Chebukati ena uhoti wa kugaya 290 constituencies yes not kuongerera ciongererwo 70 ciuke 360 aberwo kuria iguikara ciarikia guthie kuria eritwo ni Wanjikũ nirio agacoka thutha-ini miaka ĩrĩa agoka ahuthire formula ĩrĩa ĩrĩ gatiba-ini guciururia uria angiona na ti guciururia guthakathaka na mihaka. Koguo Chebukati ri he handu ataranyita na ningi ukerwo atiri uria Wanjikũ auga no rimu wake ndungithie ku challenge igoti-ini toneje turero tutiriheri kwirwa ndeto cia kwirwo ati kuwa 55 kuwa 15 to 35% ni kuga atiri niguo tukorwo tugitiria ni Kiambu yume bilioni 9 yongerwo bilioni 9 milioni 400 yuke 18 billion Kiambu kuma bilioni Murang'a yume 6 billion Murang'a 10 evi 10 billion Kirinyaga mume 4.2 muthi 8.3 billion Nyeri tume 5.4 to the 9.5 Ebu mume 4.3 muthi 8.0 Tharaka mume 3.9 muthi 6.0 Meru mume 8 billion muthi 14 Kiambu ni ndagweta kuma 9 billion taruga moro hawe wauga Meru
Meru yume 6 Meru kuma 8 billion mathie 14 bathi marongerwo bilioni cigana marongerwo bilioni 6 na atongoria a Meru nio mathukitie aikari a Meru gwatuika Meru nikuo uritu uria munene wa BBI uroneka ndenda gukwira atiriri tondu BBI ni kahituka ri atongoria cia Meru yarikia kuhituka gutiri wao gathurwo ku Nyandarua muranegena ni moimirwo aka constituency ya Kinangovu no turicoka ho 4.8 billion iria muraheo muongereirwo 8.7 igathi 8.7 riu ni kiuria hi tu tugitiriha kiugo kimwe tu njuge atiriri kikuyu kio igirianagiria yanagiria kayo na kamwene niko kanjagia ira ona kari ndongo tuthikiririe uria muthuri uyu egwitwo Uhuru wa Kenyatta aratwira oro megie BBI tondu bilioni ici kenda ndagacietwa Rais Weri bilioni ici 14 ndagacietwa Rais Weri bilioni ici 8 ndagacietwa Rais Weri mbeca iria ciukite ciothe nginya 5% ya wadi itikathi gwaka Rais Weri kwao iroka gwaka kundu gwitagwa Mount Kenya region koguo ndena interest nene ena ati akuga ati no nginya bituke no ena interest ya kwenda mugikuyu na we urathomithio kunyararithia atongoria ria uthurite ati mundu toya arakwira ni kubewa 10% ni uroka ukerwa ati mwega ta muri atiriri tondu ni wanjira Uhuru wa Kenyatta ati mwega tondu wanjira Jeremiah Kioni ti mwega ri uria mwega no na twikirite ki na aratwirira ki na aratunengera ki Mheshimiwa Jeremiah Kioni kukoria atiriri nima ino president ararehe 35 ti njega we uraturehera ki nikiurie andu mari urio ni kiuria kiri urio na ni ngwenda gucokio ringi njuge atiriri tondu bunge BBI ri thiini wa bunge ithue a bunge tungika mahitia tuguithie Wanjiku acoke athie ahitukie tondu Wanjiku ni akamihitukia tugakorwo tukirwo atiriri atongoria yaitu ni moranie na ikinya ria Wanjiku wa muthia igoti rimenyerere kugiririria wendo wa Wanjiku uhinge tondu ngigiria Wanjiku wendo wake uhinge ni mbara ya matimu wacokia bũrũri-inĩ Thengi guti undu ungi tungiongera tiga uguo hwaini tugukorwo twina Professor Ngũgĩ Njoroge thiini wa radio itu ya Inoro no wakiona atongoria mambĩrĩria no gũgĩkĩra methiki tuma tukuhinga na Isaiah 41 kamwari ga 10 na 11 Isaiah 41 kamwari ga 10 na 11 koiga tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka amunenie Ngai wanyu nĩ ndĩmũmagĩrĩra na ndĩmũteithagia nĩ ndĩmũgitagĩra na nĩ ndĩmũhonokagia aria othe mamũrakarĩire magaconoka na mahotwo aria mahũranaga na inyuĩ makoragwo mathire tuma na Mheshimiwa Jeremiah Kioni na Wakiri Ndegwa Njiru na Mũgĩkũyũ oigaga atĩ ũngĩkĩhũnĩra gwake mata kwa Mũkũyũ ũragĩra ki mwena ũrĩa ũngĩ twina Wangeci wa Mũriũki agĩtũmenyithia metha ya mohoro ihana atĩa Wangeci wa Mũriũki we mwega no acira wega mwene uhoro waku ngatho cia mwanya na nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV makwa nĩ gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na gwa ithaa rĩrĩ kambuni ya gũtambia thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ ĩratabania birigiceni gũthũrima na kũrutania thitima iria itambĩtio mũgarũ na mĩtaratara ya kambuni ĩyo nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Martin mũnene arĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe Martin ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete Martin ndio kana nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ